Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ yũkĩte, ceceni njerũ ya gũtangĩkĩra mathĩna ma higo nĩyo East Africa Kidney Institute nĩtanyĩtwo kũhingũrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia motungata ma ũrigiti. Makĩaria hĩndĩ ya icera thibitarĩ-inĩ ũyũ, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri KITHURE Kindiki ũrĩa uma hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa SHA meranĩire thirikari nĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra motungata ma ũrigiti nĩ magacĩru. It's a center of excellence for renal care for this region. So it's going to be an international standard facility for renal care. It's going to offer not just dialysis services, but also kidney transplant services, cutting down the expenses, the logistical nightmares of many patients from Kenya who have had to travel out of this country for kidney transplant. Gũkinyĩria rĩu a Kenya milioni 17 nĩo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa kũmatha motungata ma ũrigiti wa Taifa Care. Kindiki akĩhinyĩrĩria a Kenya arĩa mateyandĩkithĩtie kwĩyandĩkithia amu mũbango ũyũ nĩguo mwagĩrĩru makĩria ũkĩringithanio na kandi ya NHIF. This Taifa Care offers a better package, especially for post-transplant treatment cases. In many of the cases, I have been informed by the patients themselves that the process of getting services is fast, outpatient, and even inpatient. And even the approvals for the bills is taking a very good record time. Kindiki hamwe na ũguo nĩatheretie atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere kũrekereria kĩgĩna gĩa kũrĩha mathirĩ ma NHIF marĩa matarĩhĩtwo, gũkũ akĩũria thibitarĩ kwaga wagagu guoka nĩ mathirĩ macio. Many facilities are still having a bit of issues because of the historical debt accumulated under the NHIF. That historical debt, the government is also trying to offset incrementally. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.